cio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 end of free education ngathĩti ĩrĩa roiga gĩthomo gĩa bũrĩ kĩrorete gũthira nĩ gũthira kĩrathira mũbango nĩ gũkĩnina nĩgetha mũrigo wothe wa ũrĩhi wa school fees ũcokio kũrĩ we mũciari gĩthomo gĩa bũrĩ kĩarehirwo mweri 3 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2003 kĩarehetwo nĩ President Mũtĩku wa kabere Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo andũ makĩrĩ nĩ moinĩkire marorete irathi-inĩ na haha nĩ handũ hatuonirie nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ na mbere na mathomo no andũ aya matiarĩ na ũhoti na andũ aya nĩ macokire kuoya kanya karĩa karehetwo nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ ũguni ũcio wothe wahota gũcoka gũtuĩka nĩ ũkũrĩra thĩ tondũ thirikari ya President William Ruto ĩna mũbango wa kũnina na kweheria maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa bũrĩ nĩ ngũka rĩngũ gũtarĩria ndeto ĩyo tolera tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno raiga Matiang'i quits World Bank job ngathĩti ĩno raiga ũrĩa warĩ minister wa interior Fred Matiang'i ũyũ nĩ atigĩte wĩra wake na nĩ wĩra wa hinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika akoretwo akĩruta wĩra na bengi ya thĩ yothe kana World Bank na nĩ kũratuĩka atĩ Matiang'i atigĩte wĩra ũyũ nĩgetha acoke gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩambĩka campaign yake na nĩ kũrekwĩrwo na gũtuĩka ndarĩagweta dalili ciothe nĩ ironania Matiang'i nĩ arenda gũkana korwo irebe-inĩ akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027 no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Matiang'i ona gũtuĩka ndarakoretwo gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ make no makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ akoretwo na secretariat nĩ akoretwo na timu ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka macinani ĩgĩka maũndũ na tayari nĩ mahotete gũkorwo magĩthondeka timu iria cigũkorwo cikĩrũmbũiya maũndũ make ma campaign thĩinĩ wa county ĩtanyihire 30 gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia Matiang'i nĩ eharĩrĩirie kwĩikia onake kĩharo-inĩ gĩa gwetha gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027 no kũririkana kĩndũ mwaka mũhĩtũku kũrĩ Julai 13 Matiang'i nĩ acokire gwĩkĩra kandarathi na kambuni ya Canada ĩtagwo Dickens and Madson ĩno nĩ campaign kana nĩ kambuni ya gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra campaign na mũno makĩria kwambĩrĩria gũthondeka mbica yake nĩgetha mbica yake ĩcoke gũtuĩka nĩ yathera kana ya gwĩtĩkĩrĩka ona kũmwĩkĩra campaign nja wa bũrũri wa Kenya ithurano cia president to maũndũ ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ikoragwo nginyagia na maũndũ mangĩ mekagwo nja wa bũrũri nĩkĩo athurĩte kambuni ĩyo ya bũrũri wa Canada maũndũ macio mothe magatuonia nĩ eharĩrĩirie gũka nĩgetha onake eikia kĩharo-inĩ ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno raiga how Ruto is using the Moi rule book ngathĩti ĩno raiga rĩu President William Ruto arahũthĩra njĩra iria ciahũthagĩrwo nĩ President Daniel Arap Moi maũndũ macokete o harĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi na ngathĩti ĩno raiga maũndũ marĩa Moi ekaga ma kũhehenja na gũkĩrĩra andũ maya no marahũthĩrwo nĩ President William Ruto ngathĩti ĩno raiga maũndũ ma tene ma kũhũthĩra borithi ũru na borithi makahũthĩrwo kwananga na kunanga andũ arĩa maroneka karĩ aregani maũndũ maya nĩ macokete Moi maũndũ macio nĩmo amenyete mũno ngathĩti ĩno raiga ungumania rĩu naguo hanĩte ta mwaki wakanĩte na ungumania ũgacoka ũkaongerereka gĩkĩro ta kĩrĩa twatũraga nakĩo na maũndũ ona ma njũragano cia gĩthirikari hĩndĩ ya Moi ũngĩaririe maũndũ maigana ona kana warie maũndũ marĩa matarendwo andũ nĩ gwacoka gũtuĩka nĩ magwo kĩũndũ gĩkĩ no gĩcokete oro rĩngĩ maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily na nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nyambĩtie na ndeto ĩno ya gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ kĩrĩa andũ matũire menakĩo kuma mwaka wa 2003 mĩbango ya gĩthomo gĩa bũrĩ ĩrĩa yarehirwo nĩ president wa kabere Mwai wa Kĩbakĩ na ĩgĩcoka kũgacĩrithio nĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta ngathĩti ĩno rĩga rĩu mĩbango ĩno yothe rorete gũkinya mũthia ũũ nĩ kuga atĩ mũrigo wothe wa gĩthomo wahota gũkorwo rĩu ũkĩcokerio mũciari ahota gũkorwo akĩigĩrĩrwo mũrigo ũyũ wĩ wothe ciande-inĩ ciake Akenya nĩ makoretwo na mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa primary no makoretwo na mũbango wa gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa secondary maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka na maũndũ makoretwo meho ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 20 no nĩ kũratuĩka atĩ kana kwĩna rĩciria atĩ wendi ũrĩa wĩ haha nĩ wa kũnina mũbango ũyũ wothe na nokĩo mbeca cia gĩthomo atĩ ikoretwo igĩcurumwo mbeca cia gĩthomo nĩ igĩkoretwo igĩkundĩrio ihinda kwa ihinda no nĩ kũratuĩka maũndũ maya makoretwo magĩka ũguo tondũ itanya haha nĩ kũnina mĩbango ĩno yothe ya gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa primary o ũndũ ũmwe na gĩa secondary na rĩu ngathĩti ĩno raiga ona maya ti maũndũ ma thiri kana magwĩcirĩrĩrio minister wa gĩthomo Julius Ogamba we nĩ arakoretwo akĩaria na kũiga ngarama ya gĩthomo rĩu nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩa cost sharing kana nĩ kĩũndũ gĩa kũgayanwo nĩ aciari na thirikari na kũiga ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte kana ihinda nĩ ikinyu mĩbango ĩno ya gĩthomo gĩa bũrĩ korwo nĩ gwĩcirio kerĩ waigua ngarama kũgayanio haha ti ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio nĩ ũhoro wa atĩ mũciari we nĩ ũgũkorwo ũkĩrorererio mũrigo ũyũ wĩ wothe maũndũ ma school fees ta marĩa matũraga hĩndĩ ĩrĩa ciana ciatũraga cingatagwo nginya cia primary nĩ ũndũ wa maũndũ
wegi mbeca maundu maya wahota kuona magicoka tayari ni kuratwika ati ministry ya githomo ni ciritie ndeto ino nao giki ni kiundu kirathi na mbere na gutindikwo na ciari kuratwika ni megugikorwo magicokererio wira na murigo wothe wigi marihi ma thukuru mubango wa githomo giki gia buri warehirwo ni president Mwai wa Kibaki kuri January 3 mwaka wa 2003 andu hindi yo kuratwika ni undu wa nyota wa githomo ni maitikite mathukuru-ini na gukigia nginya muhatikano mathukuru-ini andu aingi ni makoretwo mahingiriirio nja ni gukorwo matiari na uhoti wa gwikorwo kana mbeca cia gwikorwo magitwara ciana ciao mathukuru-ini no hindi ria monire kamweke gaka maundu maya ni macokire kuonekana na njira nene muno na cukuru igicoka gukorwo cina muniko wa arutwo undu uyu ni wonanitie ati ni andu aingi mari na wendi wa githomo no andu aya maigite ciana micii ni undu wa wagi wa mbeca na ha hena ugwati ati kiundu ta giki kiahota gukorwo gigicoka ringi Mwai wa Kibaki ambiriirie mubango uyu mweru wabici-ini ona ndaikarite wabici-ini ya president na ambiriirie mubango uyu ona gutari na mbeca na ona hindi ria kwagire mathina tone kwagire mathina ma muhinya na mathukuru-ini Kibaki no athire na mbere na gukinyiriria na akiuga mubango uyu no guthie na mbere na Kibaki agikinya handu akiuga no muhaka muciari wothe atware mwana wake thukuru na kuri Juni imwe mwaka wa 2003 hindi ya mabura ma Madaraka Day Kibaki ni atangathite na akiuga ni undu wa mubango uyu wa githomo gia buri gia primary arutwo milioni 1.2 eru ni mahotete gukorwo magithie thukuru na agicoka kuga korwo gutena mubango ta ucio aya ni arutwo 1.2 million magikaritio rogo mucii matari na mathomo no ri mubango uyu wothe ngathiti no raiga urorete guthira Minister wa githomo Julius Ogamba arari mbere ya kamiti ya bunge igi githomo na guku ni kwaroigire maundu maria maronania mubango uyu wa githomo gia buri ni guthira urathira guku ni kwaroigire ati mena riciria ria gucokia murigo wa marhi ma school fees kuri aciari thirikari ni iroiga ati murigo uyu wa kurugamirira githomo gia buri gia primary ona gia secondary ati murigo uyu ni muritu muno na riu arutwo ni makoretwo mari aingi muno na haha thirikari ni kuga iroiga ati muciari we ni ogwicoka gucokererio murigo uyu wi wothe Minister Ogamba aroiga ogwo hindi ria thirikari ikoretwo etegutuma mbeca ciothe mathukuru-ini ona mubango uyu wikuo mbeca ikoretwo igithie na mbere na gucehwo na mbeca itikoretwo igitumwo iri ciothe mbeca ikoretwo ikinyihio na gaka ni kaundu gakoretwo gakioneka o mwaka tayari MPs kuratwika ni meheretie mbeca cia igeranio na mbeca ici ni iria ciarehetwo ni Uhuru Kenyatta mbeca ici cia igeranio iria ciarehetwo ni Uhuru Kenyatta Uhuru hindi yo ni kuononete ati ona kwina githomo gia buri no kuri na ciana cia thomaga no igacoka igakinya handu ikaremwo ni gwika kigeranio ni undu wa wagi wa mbeca akiuga ona kigeranio giothe kireheanagirwo mbeca ni thirikari mbeca icio ni njeherie no ni thirikari ya President William Ruto no andu mateta muno kiundu giki kirahana ta gia cokio no gwire mbeca citigucokio iracoketio tondu ni gutahio iratahitio he mbeca cia capitation uguo undu uyu guo mwene ni kunyihio nyihitie capitation no ririkane capitation kana mbeca iria itumagwo mathukuru-ini ona cio ti njiganu giki ni githina kingithie na mbere no giki ni kiundu kiratuonia u ni mubango ukoretwo wiho wa thirikari ya President William Ruto wa kunina kiria gikoretwo gikioneka kari githomo gia buri gia primary undu mena githomo gia secondary gatheti no raiga kumbe ni kio andu makoretwo kana ni kio abunge na thirikari ikoretwo ikinyihia mbeca cia githomo uyu ni undu mubango ukoretwo wi mubange na mubango ni kweheria uhoro uyu wothe wa githomo kiria gikoretwo gia buri mbeca cia githomo ni ndoiga ikoretwo ikinyihio kahora tondu ro hindi thirikari ikoretwo etegutuma mbeca ciothe MP wa Kathiani witagwo Robert Iboi araiga ati mathukuru riu ni magite gutumirwo mbeca nyingi ikinyite makiria ma ciringi bilioni 64 nowe Ogamba ndanete kira kuga ni thire wigana atia mathukuru thirikari itatumeire mbeca na ona tekogweta mugono Ogamba ni aroigire ati hari thukuru cia secondary thirikari ina thire wa ciringi bilioni 22 na ici ni cia mwaka uyu peke yake koguo thirikari ni yagite gutuma ciringi bilioni 22 kuri mathukuru ma secondary na icio ni mbeca cia mwaka uyu koguo ngigiuka haha ucokio turanirie na hihi thukuru cia primary na mbeca cia miaka ta iri mihituku mbeca icio nicio iracoka gutwika ati ni ikihitukite ciringi ta bilioni 64 thukuru ifatie gukorwo ikiamukira ciringi ngiri 22 na magana meri ma 44 hari o murutwo icio ni thukuru cia secondary no thirikari ikoretwo igituma ciathie muno ciringi ngiri 17 uguo o hindi thirikari iratuma mbeca hagatigwo hena thiri Uhuru Kenyatta niwe watuite githomo gia secondary gia buri gikire kiundu Uhuru Kenyatta ekite mwaka wa 2013 na Uhuru niwe waigite thirikari erutagire o murutwo ciringi ngiri 22 na magana meri ma 44 na o ririkane wa mbere ni ati mbeca ici ti njiganu tondu mathogora ma indo
indo matire haria mari mwaka ucio wa 2013 koguo na ciringi icio ndagweta 22,200 itikoretwo ire njiganu aciari ne makoretwo rimwe magitocwo mbeca itaramenyekana arimu nao ni makoretwo magiteta oguo ona mbeca ici irabati gukorwo ikiongererwo no handu ha kuongererwo mbeca ici ikoretwo ikinyihio ikanyihio oro mwaka no riu ni kuroibuka ati itiranyihio oro oguo kimahitia mubango ni kunina maundu mothe maria makoretwo meho ma githomo gia bure gia primary na githomo gia secondary muciari no wambiririe kwihariria murigo uyu wahota gucokio ciande-ini ciaku hinda-ini riu Kenya riu no nginya marihe uhindi wa ndani mbeca cia wira uria kuratwika ati ni marutite uyu ni wira tarata ukika wega no Kenya kuratwika no muhaka maricoka muhuko nigetha marihe uhindi wa ndani mbeca cia kawira karia kuratwika ati ni makirutite na magicoka gutwika ati ni megukajirwo kandarathi kuratwika hari oto mawira marutangite PSY Energy ona daroiga ni mbeca cigana adani megwikorwo makirihwo no kuga roiga no muhaka turicoka muhuko nigetha tumarihe na marero no nginya makorwo makirihwo ati tondu ni mekite maundu ta ma feasibility study negoka guthurima project iria matwikaga ni mekuheo oguo ni undu wa guka kurora project iria macoka gutwika ati ni mekuheo na ukinyariru wa project ta icio kuracoka gutwika no nginya marihwo mbeca no kuratwika ati ni mekite design cia project na haha gwiciria ni kiharo ta kia ndege kia JKIA to ni macoka gutwika ni mekuheo urugamiriri wa kiharo giki kia ndege kia JKIA na ati ona haha design ni megucoka gutwika ni mekurihwo nigetha metikire kuriana design icio nigetha ati ona kungigacoka gukorwo kwina investor ongi ati ndagoka kwambiriria kuria kwa design agoka thiete na mbere na design ya uhindi uyu wa ndani adani ni makajirwo kandarathi cia kiharo kia ndege no macokete gutwika ni mekunio maundu megi utambia wa thitima maundu macio mothe ni makajirwo thutha wa hindi ya ndani kuonekana na mutondo wa ngukumio no maya ti maundu monekanire bururi wa Kenya ni wonekaga wina wendi wa kumanengera maundu maya mothe giki ni kiuru giacokire kuharaganio ni andu aya gucoka kuoneka mena mahitia ma ngukumio kuria America koguo na kandarathi iria twamakajire o uguo tugoetie ngingo tutekwenda no tondu tu nemonekanite na mahitia kuria America muthenya wa ira MPs maroragia adani araheagwo maundu kana aheagwo maundu maya mamwe niki Ministry ya Energy ina ataramu mangihota kuruta mawira maya maigi makoretwo makigwetwo no ugacoka gutwika ihi mawira macio mahetwo adani hetwo wira arutite ona arutite tuwira tutu ni abati gukorwo akirihwo mbeca ici tiramenyekana wega ni mbeca cigana ru ni rugano rwataririo ni gatheti ino ya this standard githina bena gatheti ino Rose Jerry muthondeki wa software cia computer uria rahingiritwo ni undu wa guthondeka website ya kuruta mawoni megi finance bill riu ni aratarĩrĩria maundu maria aratungitio thikũ ici inya aranyitirwo agicoka kuigwo Kenya thikũ inya Jerry anyitirwo mweri 30 kwa muthenya wa gatano mweri wa gatano mweri 30 niguo anyitirwo na agicoka gutwarwo borithi ya Pangani agitwo gwake ni borithi kihiri kuria mwena wa South Bay na acokire anyitwo akirehwo Buruguto o nginya DCI headquarters guku ni haria Kiambu Road thutha wa kugwo mahuri na kuheo mikana mingi ni gwacokire gutwika atwarwo Muthaiga police station no riu ningi meciria magicenjio gukirwo ndegutwarwo Muthaiga akirwo ni kuhingirwo kuria Pangani hindi iyo kuratwika ni atunyitwo thimu no gatheti ino Reiga ni aracokire guthaithana muno nigetha heo thimu yake akiuria etikirio ahurire nyina muciari nigetha akimumenyithia ni arikia kunyitwo tondu ona atigite ciana ciake itari na mundu wa gucirora hindi ino yothe ndamenyaga wega kiria anyitirwo na akinya Pangani ni rio acokire kumenya ati anyitirwo na mahitia maria meragwo ni mahuthiri moru wa computer akirigwo muno tondu ndonaga handu huthirite computer na njira tagireire we uri ekite ni guthondeka website neno ni website ya guteithiriria Kenya kuruta mawoni megi finance bill na koiga mugaru no ria kurero ati tieno website ya gukorwo ati ni ta ya guthoga mitambo gaka ni kaundu ga kuikira email yaku ugacoka ukamituma nigetha woni waku ugacoka gukinya kuri thirikari nigetha thirikari ikorwe kiona mawoni ma Kenya megi mutaratara wa watho wa finance bill koguo Rose Jerry eciragia ni guteithia na ateithiriria kiundu kiria thirikari ikoretwo ikiaria uhoro wakio kiundu kia public participation no kumbe thirikari ndiendaga Kenya makorwo makiruta mawoni giki nikio giacokire gutuma anyitwo giki nikio giacokire gutuma ararethera thero na gikio thikũ inya na koiga ati kundu guku aikitio thero ino ihana ta iherero tondu thikũ inya wikoraga urakoma thi na komaga thi thimiti ni hehu gutari nginya gakondoro maundu maria mothe acemanire namo guku thero Kenya ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard kuria mwena wa Nagoma isagigeretwo na Ngoma Matayo sub county kule Busia county kwena mutumia wa miaka 50 nake uyu ni mutumia urehete icajama mutumia etagwo Judith Nafura riu aroiga ati niwe nyina wa Jesu
Nafura aroiga ati he mugambo woimire iguru na agicoka akiona utheri munene muno na mugambo ucio woimite iguru ati wokire ukimwira riu ni atuika thingi Maria ni atuika nyina wa Jesu. Oho mugambo ucio kuratuika ni wamwirite ati murume wake tondu ni muhiku murume wake ati riu ni yake ni acoka gucenjio ni atuika Juthufu ithe wa Jesu. Mutumia uyu ni nyina wa ciana ithano no ni aroiga one nyina wa ciana ithano ni aratuirwo thingi na aracoka aroiga ati nyina uyu wa ciana ithano Ngai ni aramwirite ni atuika thingi Maria niwe nyina wa Jesu na riu agakiuga araikara ruta nyina wa Jesu. Aroiga ati muthenya uyu ari mahoya-ini na ari mahoya-ini marikeru na mahoya-ini ni onire utheri mucangararu o ta wa ruheni na utheri uyu wokire ukihura nyumba yothe haria ahoyagira o hau ni acokire kuigwa mugambo na aroiga uyu ti mugambo wa mundu wa thi ati ni mugambo heavenly ni mugambo hana tari wa kuma na iguru ni amenyire ni mugambo wa Ngai na mugambo uyu ni gwacokire kumwira ati riu we ni atuika thingira niwe nyina wa Jesu na agicoka kwirwo murume wake witagwo John Wekuro nake ni acoka gutuika Juthufu ati hau othe ni macokire gutherio othe riu nginya ciana ciao magituo family theru mari othe na magicoka kuheo mawaitha ni Jehova mauria megucenjia meikarire yao kwariki uguo ati roho wa Ngai ni acokire kumaikurukira akira mutumia athame bedroom ire ru makomaga bedroom yao na murume ati akomage sitting room no nake murume tondu nake ni atuo Juthufu akiugo nake ndegutigwo bedroom akimurumirira riu ire magikomaga haria sitting room o hindi iyo ati niguo macokire kwirwo mehinge mieri iri na ati matika maikare matekuria giathi miaka 5 riu mahoya makuhinga irio meri iri macoke maikare matekuria giathi gwiciria mugambo ucio no ni etikiega makiro matikarie giathi kaidine ka miaka 5 oho ni aroiga hindi ya utheri uyu haha kuratuika ati Ngai ni acokire kumwira uria arikaraga o muthenya na haha ni acokire kurekerio nguo akirekerio kanju na Ngai akimwira iyo ni kanju theru koguo atumeirwo nguo ino ni Ngai na akirwo nguo ino ni arikiraga neno nguo ni atuire riu ekirite kuma hindi iyo na ni nguo ya white mucie wake naguo ati no ato wacokire gucenjio ritwa riu mucie wao uretwo Bethlehem ya Busia na riu na ndeto ndiri haha ndeto ni ati andu ni makoretwo makiuneka mucie uyu uria andu kuracoka gutuika ni utwitwo ta ihoero na ni kuratuika ati andu maroima nginya kuria Uganda makoima Tanzania makoima Rwanda maroima nginya DRC ati nigetha manie guku makorwo makiamukira ciama ni maramukira uhonio na ati andu aingi ni marathie kuona Maria mutheru nyina wa Jesu guku mucie kuratinda andu makeina angi makihoyaga na angi makiugaga ngemi na no kuri andu guku maretungumania na magitungumania maroiga ni ngoma irauma makiugaga ati ni mirimu ya mwiri irauma na angi kuratuika ati amwe ona marathie guku mena kiundu gia kumenya ati ni megukorwo makiona ciama ciao ati amwe marathie mena thina wa gukorwo matiheagwo ciana makinya guku ndiuka maragithi mena ihu makinya guku mundu agaciara na bura uyu ari mumemba wa Lwanya Catholic Parish ari mumemba wa kanitha wa Catholic na kanitha wa Catholic he hindi wakinyire ukimwira we wikarie managi gwaku mucie tondu ndarekaga mithe thie na mbere kanitha wa Catholic ukimwira wikare oro kwanyu ngirikia na maria megathiti no ya The Standard riu mwiri wa mwandiki wi ngumo Ngugi wa Thiong'o ni ucinirwo kuria America na mwiri ucinitwo toria wari wendi wake Ngugi oigite ndakana thiko agacinwo na kaundu gaka ni karikitie gwikikira kuria America Ngugi akuire mweri 28 mweri wa gatano na akuire thutha wa ndwari na mathina maria arari na mwana na mathina maingi ona ni araremagwo ni guthie no ngathiti ni uraiga hamwe na mangi ni arari na mathina ma higo no riu ni kuratuika ati ndeto ino riu ni aturanitie family no ya Ngugi ni kuratuika kiundu giki gia gucinwo kirekirwo family yothe tamenyithitio ici ni ngucanio ironeka ni iguthie na mbere ona tondu ciana imwe ni iroiganio na ndieragwo ati baba ni murwaru ndiamenyaga ni gukua arakua riu ningi ni aracinirwo mwiri wake uracinwo tutekumenyithio maundu maya makoneka ni maundu mangithie uguo macoke matuike maundu ma ngucanio ngwamba gukinyia hau ngiuka turore maria me ngathiti-ini ya Daily Nation tugathiore mutambo ni turacokereria na no ndagikorwo ndagweta ndoiga mutu wa ngima uria urakurugira ngima njega muno mutu witagwo Spencer Premium na uyu ni mutu wa gikiro kia iguru Spencer ni mutu wa andu aria ona maigua ni agikiro kia iguru andu aria tungiuga maiguaga mari premium mutu urutaga ngima ina mucamo mwega ngima ya mutu ni kenagia maitho no muno to ngima oro ugo ya gukuhunia na gukuibia nda ni ngima ina nutritional value tondu ni mutu wikirito vitamins no gacoko gekiro minerals thirikari ya Murang'a County itongoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate
certificate urahihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi ngiri 12. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Urumwe wito niguo hinya wito turitagema Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Riri nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũritagema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa thabuni ũrĩa ũragũteithĩrĩria gũtheria nguo ciaku wega. Ũngĩenda kũhũra nguo ciaku ithere cua na ciumaire mairia itũ iria iremete, hũthĩra thabuni wa Ushindi. Thabuni wa Ushindi ũthondeketwo na njĩra ya kĩrĩu ĩtagwo enzyme technology. Ĩno nĩ njĩra ĩrĩa ĩrahotithia kana ĩrahe thabuni ũhoti wa kweheria irema iria iremete. Thabuni ũyũ ndũthiraga narua, koguo nĩ kuuga thabuni ũyũ nĩ ũkũhũthĩra oro kanini ũkona moimĩrĩra mega. Kuuga ndũrathira na ihenya, nĩ kuuga haha nĩ ũrahonokia mbeca. Nĩ thinacara na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ gũ-specialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme, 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 kayo kamuinge. Kameme kayo kamuinge. Tũgĩthathaũra magathĩti. Ndĩrenda cokereria ndĩrenda rĩu tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Nation. Twĩna ndagĩka 4 ũguo cia kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya The Nation. Twambĩrĩrie na rũgano rũrũ rwa page 1. Minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i rĩu nĩatigĩte wĩra wake mũnene kũrĩa rũhonge-inĩ rwa World Bank nĩgetha acoke gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno kũratuĩka aracoka kwambĩrĩria meharĩrĩria ma 2027. Matiang'i tayari na secretariat ĩrĩa ĩkũratuĩka nĩ ĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde atĩ Matiang'i nĩ aheanĩte notithi yake ya gũtiga wĩra. Notithi yake nĩ ya mĩeri 3 gũkũ kandarathi yake kũrĩa World Bank ĩgagĩkorwo ĩgĩthira mweri-inĩ wa kanana. No na kũrĩ ũguo Matiang'i nĩ kũrerwo atĩ egũgĩkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya mweri ũyũ ũtanathira. Mweri ũyũ ũgĩũka kũnyĩkĩra nĩ agakorwo acokete Kenya. No atĩ kambĩini kinyi ndegũka akamĩambĩrĩria mweri wa kanana. Egũgĩkorwo agĩũka nĩgetha akorwo akĩarĩra mĩaro na mĩbango yake. Matiang'i ndarĩ aria kumania atĩ nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa president, no dalili ciothe nĩ ironania gaka nĩ kaũndũ areciria, na dalili ciothe nĩ ironania gĩkĩ nĩ kĩũndũ ambĩrĩirie kwĩharĩrĩria. Ndangĩtiga wĩra wa World Bank oke gũkũ kũng'ethia oro ũguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrebanga mũno. No tuge atĩ Matiang'i arenda kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro nĩgetha magacoka kũgĩa na karĩko kana ũmwe wao gacoka kũrirũkia bendera ya arĩa magagĩkorwo me mwena wa mũng'ethanĩro. Matiang'i ngwatanĩro na atongoria Gĩtarĩ Gathũ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Martha Karua wa kĩama kĩa PLP, Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K. No mũruna wa Matiang'i wa hakuhĩ mũno MP wĩtagwo Anthony Kipagedi aroiga ũrĩa megwĩka thaa ici ũguo nĩ o mũndũ kwamba gwaka kĩama gĩake. Koguo ciama icio ciothe ndagweta metĩkanĩirie o mũndũ athiĩ na mbere na gwaka kĩama gĩake na gwĩkĩra kĩama gĩake ũrugarĩ, na mũndũ athiĩ na mbere na kwĩyaka, na mũndũ athiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri ake nĩgetha thutha-inĩ magaikara metha-inĩ, na nĩ hau nĩho magacoka gũtua itua rĩa no wagĩrĩire gatagatĩ ka gũkorwo akĩrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. No magetĩkanĩria o mũndũ thaa ici ũguo nĩ egũkorwo agĩthiũrũrũka akĩgeria gwaka kĩama gĩake. Koguo ciothe ndagweta nĩ ũkũmona mũndũ akĩgeria gũthiũrũrũka nĩgetha akorwo akĩgeria gwĩcokanĩrĩria. Uhuru Kenyatta nĩ kũratuĩka nĩ wanatindĩka ndama ĩno ya Matiang'i, na Jeremiah Kĩoni akoiga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ thutha wa Matiang'i. No Kĩoni nake nĩ arekĩra ndeto ĩno mũkonde
kĩonia roiga nĩ metĩkanĩirie o kĩama kĩyendie o kĩama gĩkorwo gĩkĩgeria kwĩyaka o mũndũ agerie kwĩyaka no mũthia-inĩ nĩ magaikara thĩ macoke kuona nũ gatagatĩ kao wagĩrĩire mũno makĩria. Matiang'i nĩ kũratuĩka akinye kwamba gũthiũrũrũka matũũra-inĩ nĩgetha mũno akorwo agĩthima woni na igue andũ ũrĩa mararia nĩ enda kũigua woni wa mũingĩ no mũno ũririkane kũigua woni wa mũingĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria kambĩini. Koguo hĩndĩ ĩno egũkorwo agĩthiũrũrũka akiugaga atĩ nĩ woni wa mũingĩ aroya, gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kwambĩka kambĩini nĩgetha ĩkorwo nĩ ta ndeto yoimana na mũingĩ. Gũkũ nĩ kaũndũ karĩa angĩenda gũkorwo atĩ nĩ ndindĩko aheo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa moĩ siasa mambagĩrĩria na njĩra ta ĩno. Matiang'i haha tayari nĩ kũroneka tayari nĩ aragucanĩrio nĩ kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UPA na timu ya Matiang'i ndĩkoretwo onayo ĩkomete. Nĩ kũratuĩka atĩ ona Matiang'i atarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, timu yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ na timu ĩno yake nĩ ĩthiĩte kũndũ gũtiganĩte na tayari kwĩna timu cia coordination thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 30. Ririkane gũkorwo wĩ mũhotani wa gĩturwa kĩa president no mũhaka ũkorwo wĩiyũkĩtio nĩ icigo makĩria ma 25. Koguo nĩkĩo Matiang'i na coordination teams thĩinĩ wa county itanyihĩire 30. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti nĩ riugĩte atĩ itua rĩa mbunge rĩa kweheria magovernors harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩgiĩ ũramati wa barabara, igoti rĩkoiga itua rĩrĩ nĩ mũgarũ wa watho. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria koiga ũyũ no tuge nĩ ũhotani mũnene wa magovernors. Magovernors nĩ makoretwo mena ngucanĩrio maũndũ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩroneka thirikari nene ndĩrenda kũrekereria MPs makoretwo makĩenda makorwo nĩo aramatia kĩgĩna gĩkĩ. President William Ruto he hĩndĩ ĩrĩga kũgweta atĩ we nĩwe ũngĩenda gũtigwo na kĩgĩna gĩkĩ atĩ nĩgetha arute wĩra wĩkiene wĩgiĩ ũramati wa mabarabara. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Lawrence Mugambi we nĩ aroiga ona kana nĩ mbunge ndĩrĩ igũrũ wa watho, mbunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho wa gĩgatiba na koiga itua rĩrĩ rĩa MPs nĩ rĩroneka nĩ itua rĩrarĩ mũgarũ wa watho. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, rĩu MPs nĩ moigĩte thirikari ibatiĩ gũkorwo ĩkĩheria magoti mũgũkorwo atĩ kwĩna magoti maingĩ mũno, magoti mũtaranda, magoti mũgũkorwo thĩinĩ wa macani, na magoti maya nĩmo mathĩnĩtie mũrĩmi wa macani. Maita maingĩ nĩ ũtindaga ũkĩigua ng'ano nyingĩ ũheagwo nĩ ateti, no macio mothe nĩ maũndũ megiĩ o piara ya gĩũteti. Kũratuĩka mũrĩmi kĩrĩa kĩmũthĩnĩtie nĩ magoti, na MPs maroiga macani magathĩkĩirwo magoti 42. Magoti 44 nĩmo makoragwo magathĩkĩirwo mũrĩmi wa macani kana tuge sector ya macani, na magoti maya matambũrũkĩte kuma macani me mũgũnda o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa macani marĩcoka gũtuĩka nĩ mekwendio. Na magoti maya mothe mũndũ ũrĩa makorwo makĩgũtha na njĩra nene mũno nĩ ũyũ ũrĩmaga macani. Senator wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo James Mũrango aroiga atĩ magoti maya maingĩ nĩmo mathĩnĩtie mũrĩmi, na mũrĩmi ona agĩtinda akĩrwo maũndũ marĩa akoragwo akĩrwo icio ciothe nĩ ng'ano cia marimũ. Atehererio magoti maya egũtũra na thĩna na gũtũra eragĩrwo ciĩranĩro itakahinga. Nĩ kũratuĩka atĩ he magoti 8 marĩa makoragwo makĩrogotwo nĩ rũhonge rwa KRA. Magoti maya nĩ hamwe na igoti rĩa 30% rĩrĩa rĩtagwo rĩa corporate tax. Harĩ vaida nĩ hakoragwo na igoti rĩa VAT rĩa gĩkĩro gĩa 16%. O hena magoti mangĩ marĩa marĩhagĩrwo oro mwaka. Magoti maya marogotagwo nĩ honge cia gĩthirikari ta rũhonge rwa Agriculture and Food Authority. Kũratuĩka maya nĩ magoti makoragwo me ma gĩkĩro gĩa kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 25,000. O he magoti kĩhĩri marĩa makoragwo makĩgotocwo nĩ counties, koguo na county no iroya kĩndũ haha, na honge ingĩ ta KEBS he mbeca irengaga, KEFIS he mbeca irengaga, NEMA he mbeca marengaga, Kenya Ports Authority he mbeca marengaga. Ngathĩti na gatarĩria magoti mothe nĩ ndakũra nĩ magoti 42. Rĩu Mũrango nĩ aroiga angĩkorwo nĩ ma thirikari ĩna wendi wa mũrĩmi wa macani agunĩke na atonge na agĩe na mbeca, thirikari nĩ yonanie wĩrutĩri wayo na njĩra ya kũnyihanyihia na kweheria magoti maya mamwe. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ. Rĩu igoti inene rĩrĩambĩrĩirie kana nĩ rĩambĩte kũrũgamia thitango cia gavana wa Trans Nzoia etagwo George Natembeya, na igoti rĩambĩte kũrũgamia maũndũ maya ma thitango ciake nĩgetha kwambe kũmenyeke ndeto ya cira ũngĩ o wĩ igoti-inĩ, na cira naguo nĩ wa gũkĩrĩra thitango ici cia Natembeya. Natembeya nĩ arerwo atĩ nĩ ahimbĩtire kana nĩ ngumanĩtie kĩgĩna gĩa kĩndũ ciringi gũkinyia hau kĩgĩna gĩa kĩndũ 3.2 million. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ na no twagĩkorwo twaria twaiga mũtu mwega wa